Huthira waru already nĩ njĩkĩrĩte haha nĩguo nĩngũcitharũkĩtie nĩ ndĩciĩkĩrĩte haha nĩguo cinyite mwaki nĩguo cihoteke gũkimĩka koguo mũkimo witũ wĩna waru nĩ tũkũhũthĩra minji na nĩ tũkũhũthĩra mbembe alafu nĩ tũgwĩkĩra green ĩyo rĩ tũkũhũthĩra spinach nĩyo ĩno already nĩ ũthĩte na nĩ spinach ũngĩkorwo ũtarĩ na spinach no ũhũthĩre kahũrũra nĩguo kana na kahũrũra na he kahũrũra na he mahuti ma marenge no ũhũthĩre ini nĩguo koguo ici ithuĩ tũrahũthĩra spinach koguo twĩkĩra minji na twĩkĩre mbembe na twĩkĩre spinach ĩno itũthĩe nĩguo ĩtũhe karĩo ya green na rĩrĩa mbembe icio rĩ nĩ mbembe njũa nĩguo ũmwe kugĩte mũkimo wa mbembe ekugĩte mbembe nyũmũ matirĩ ndũgũ ona hanini na oho rĩ nĩ kũrĩ mbembe ĩngĩ ĩtagwo kũne no iruge mũkimo kana nĩ too soft corn ndĩngĩruga mũkimo tondũ nĩ soft it's very soft koguo ndĩngĩruga koguo no mbembe njũa na waru cia mũkimo nacio chef nĩ kana nĩ tũkuona nyonaga igetinio round itihinyagio tũra tũhinyagia hici cia gĩtoero itihinyagio anga maita mana sendaga gũtinio nene nĩguo citiga watinia tũnini nĩ cigũkimĩka mũno na ũgĩkima mũkimo waku nĩ cigũkũgia koguo nĩkĩo tũtinagia ciĩ round nĩguo citigakũgie watua nĩ kũruga watua nĩ gũkima mũkimo ciatũragwo haya nayo ngũkũ itu ngakĩona nĩ ndĩkĩtio gũcamũrwo o tũragĩtwĩrire irio iria ũngĩcamũra nacio turirikanie chef tuikara tukĩririkanagio ũkĩenda nyama yaku yothe ĩrĩa ũrenda ĩkorwo ĩ soft kana ĩtherũke na ihenya mũndũ ahũthagĩra pineapple kana ũkahũthĩra ibabaĩ na no ũtherũkie nginya na ginger pineapple ĩnjũe kana ĩnjũe ũkamba kwa inanathi waikia kũu ngia tũnini waikia kũu kana ibabaĩ ũkoa haya nĩgũtinĩria kĩngĩ nenda ndĩkie na tinia ciothe koguo nĩ kũrĩra nĩ ũkũrĩra style ĩmwe haya no sawa reke tũkĩrĩre tu nĩ sawa ngũkũ rĩu nĩ ũrenda kwanjia gũkaranga ngũkũ itũ nĩ agwĩciria haha njenga nĩ yakĩmĩoya nĩ rĩkĩtie gũcamũka koguo tũguo chef atwĩra gĩtũngũrũ nĩ kĩrũrũ nĩkĩo ndĩramba kũrĩra mũndũ nĩ arĩraga na gũkũ gũtuĩkaga there no tears in the bedroom for you should know anyway haya twĩkorwo tũgĩthiĩ ngũkũ itũ nĩwe yona nĩyo Alice anjia nĩ ekĩra gĩtũngũrũ nĩ tũgwĩkĩra ndĩrona haha hena ginger ndĩrona hena garlic nĩ itukanĩte ndĩrona hena ginger na garlic ndĩna bay leaves ndĩna curry powder pepper icio ciothe no cia ngũkũ na hena gacumbĩ na nĩ ndĩrona hena kĩndũ gĩtagwo ũyũ etagwo atĩa soy sauce nĩyo nĩ light soy sauce onake no wa ngũkũ okay haya rĩu mũkimo witũ ngũkũ nĩ kĩrĩa woe pani kana kĩrĩa ũrahũthĩra wĩkĩre maguta maku alafu ũcoke wĩkĩre gĩtũngũrũ haya na kũrĩa kwa mũkimo rĩ waru ciahĩa nĩguo ciakwĩrĩria kũhĩa kana ciahĩa nĩguo wĩkĩraga mbembe na minji tondũ already rĩ no korwo nĩ ũtherũkĩtie mbembe na ũgakorwo nĩ ũtherũkĩtie minji ciaku koguo no wambe ũcitherũkie kando tondũ ũngĩcitherũkia ciĩ hamwe waru ũkũhĩa mbere ya Ndio kaingĩ nyonaga tũgĩka atĩa twambaga gũcamũra nĩkĩ twambaga kũruga tene no anyway ndarigandwo kuguo wambe ũcamũkie mwanya mbembe mwanya tondũ ciothe cihĩanagĩra hamwe okay rĩu wekĩra waru cia camũka rĩ ũcoke rĩu wĩke atĩ waru ũkorwo nĩguo wa mũico nĩguo Alice ndeithia na gatishu haya koguo gĩtũngũrũ gĩothe no gĩakĩrĩa aca hena gĩa gũkaranga mũkimoi nĩtũgũkorwo tũgĩkaranga mũkimo witũ kĩinde mwĩre gũkũ rĩ maithori is galore haya ũgekĩra gĩtũngũrũ ũgekĩra maguta maku ũgacoka ũgekĩra kĩndũ gĩgwĩtwo hau nĩho ũgwĩkĩra nĩwekĩra ginger na garlic. Nĩndekĩra ginger na garlic. Nĩ itukanĩte? Nĩ itukanĩte. Okay. Haya. Ũgekĩra gĩtũngũrũ ũgekĩra maguta maku ũgacoka ũgekĩra kĩndũ gĩgwĩtwo hau nĩho ũgwĩkĩra nĩwekĩra ginger na garlic. Nĩ itukanĩte? Nĩ itukanĩte. Okay.
Aya na nyonaga ginger na garlic ikinyita na ihenya. Nĩ cinyitaga na ihenya. Nikio ndĩrairugusania. Ũngĩaga gwĩka ũguo nĩ cikũnyita na ciambie gũcura. Okay. Kuo ũgaikara ũkirugusanagia irio ciaku kana hau ginger na garlic nigetha itikae kũnyita. Alright. Hey. Nikio wega biũ na ndona nginya wĩna nyanya thĩ. Nĩ tũgũkorwo icio nacio no cia gwĩkĩra hau nĩho gwĩkĩrĩra konkasi yaku. Mũndũ atathĩte nyanya no nyanya ya kawaida ũgwĩka atĩa ũtuga mũndũ na nyanya yake ya kawaida. Okorwo wĩna nyanya ya kawaida ndũgũgĩtinia tũnini. Ũgũtinia tũnini. Warĩkia kũruga gĩtũngũrũ gĩaku. Yes. Nyanya ciaku. Okay. Ngwĩciria nĩ twarĩkia na gĩtũngũrũ kĩ hau. Matunda maitũ namo rĩ. Aya ĩno nĩ yaha. Ya cubes. Nĩ tũtinie twĩ cubes Okay. Haya. Na no wĩkĩre hoho ya karengi kana no ya. No wĩkĩre ona okorwo wĩna ciothe no wĩkĩre ciothe. No wĩkĩre ciothe. Ici nĩ cia kũ garnish. Nĩ cia kũ garnish. Okay. Haha nĩho gwĩkĩrĩra spice ciaku. Okay. Iria wĩna cio. Haya, hena kĩndũ gĩgwĩtwo curry powder. Hena curry powder. Ndĩna white pepper na ndĩna bay leaves. Curry powder, white pepper, bay leaves. Ũgĩkĩra na ũgĩga hau na twĩkĩragĩra hau nĩgetha ikorwo ikĩhĩa. Yes. Kuwa tuire spices tũcegwo nĩ gwĩkĩrĩra igũrũ. Gwĩkĩrĩra igũrũ wagĩrĩirwo gwĩkĩrĩra haha cikĩhĩa. Nĩguo by the time nginya wĩkĩre ngũkũ yaku no rĩkie kũruga nĩ cigũkorwo cihĩte. Okay. Naguo mũkimo harĩa ta ũrakĩwoma. Mũkimo no ũrahiũha. Nĩguo tũũkime. Aya. Na nĩ warĩra mũno ũmũthĩ iratũ na nĩũramenya no hena kĩhoma gĩkoretwo gĩgĩcema andũ we ndũkoranĩte nakĩo ndĩrakorana nakĩo ndũkorane na kĩhoma kĩu no gũtuĩka ona gĩtũngũrũ nĩ kĩega reke nyambe njĩkĩre ici haha nĩ tũgwĩkĩra gĩtũngũrũ haha ĩno nĩyo bay leaf. Ĩyo nĩyo bay leaf. Na no tũrĩkĩra onayo hau. Nĩ ya kuongerera mũndũ ekĩraga ihuti rĩigima ũguo rĩigana icio. Rĩu rĩtirĩ na thĩna wĩkagĩra ũguo. Haya. Gathio wega ĩyo nĩ ũthimĩire mwaki. Na no tũgwĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ĩtagwo atĩa? Soy sauce. No tũrĩcoka soy sauce. Nĩ ngũkũ ya kienyeji na nĩkĩrĩkĩtie gũgĩcamũka. Mwĩrorerikana no ũkorwo ũgĩtũria kĩũria gĩothe ũkorwo ũgĩkĩenda kũria Chef Alice. Any question no ũkorwo ũgĩkĩmũria nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere o wega in case ũngĩkĩenda gũkorwo ũgĩkĩũria kaũndũ. Na hau white pepper mũndũ no ekĩre black kana white nĩwe ona black no wĩkĩre ũtarĩ na white pepper. Okay. Na rĩu rĩ haha he peppers especially black ĩrĩa nyonaga ya gwĩkwo ũũ. Black. Nĩguo noria atĩrĩrĩ ĩyo difference ĩyo rĩ na ĩno ĩngĩ ĩno powder rĩ nĩ ĩrĩkũ na nĩ ĩrĩkũ njega? Ciothe cikoragwo ciĩ njega no kaingĩ ĩyo ya black nĩ ĩkoragwo ĩ strong. Ĩyo ya tũbegũ. Okay. Nĩ ĩkoragwo ĩna nguvu. Haya. Nona rĩu sauce itũ nĩ Niramata. Hau hena spices, hena nyanya, hena ginger, hena garlic na hena gĩtũngũrũ. Haya. Nĩcio wega. Na nyanya citũtuĩrie ũgathĩa, ũgakirita kana ũgaikia blender-inĩ. Kana? Yes. Nyanya. Ũgaikia blender-inĩ. Ũgathĩa. Aha. Ndakwĩrire no wikie maĩ-inĩ mahiũ. Ũrute ngothi igũrũ. Aha. Ugacoka nĩ ũgũkirita aca wamĩigĩrĩra chopping board yaku yonuka ngothi nĩ ũguo. Aha. Ngothi kaingĩ nyonaga ĩkĩrĩra ngũkũ itũ nĩ weyo. Ĩno nĩ ng'ima nĩoneka tarĩ ngũkũ ng'ima. Nĩ ng'ima no nĩ kanini. Nĩ kanini mwĩrĩ no thikũ ici ngũkũ cia nyina kienyeji ititũraga we. Tumenyerete ici ingĩ kĩrĩa Isige cia broiler. Tarĩ cia kienyeji. Haya. Ũgacoka ruga kiurugucani. Gacumbĩ nĩ twekĩrire? Nĩ tũriganagĩrwo nĩ gwĩkĩra cumbĩ? Nĩ njĩkĩrĩte cumbĩ. Nĩwĩkĩrire cumbĩ? Okay. Haya. Nĩ sawa ũguo. Rĩu tũrorehe kĩndũ gĩtagwo matunda. Ũgũtinia matunda
kana nĩ mũkimo gũkima. Ũkwenda njike atia? Cagũra. Mũkimo nĩ ngũhinyia. Haya gĩtinie matunda. Kĩendirie matunda tondũ ndigũkũhenia. Mwanjĩra ngime rĩ mwahota kũrĩa waru na kana nyanjĩrĩrie ũtwarithie na mbere. Kĩendi gĩtinie matunda. Kĩendirie rĩrĩ. Mũndũ arute ũrĩa hihi ekũhinyia wega rĩ. Haya hoho nĩ weyo. Kũnjigĩrwo ha. Haya rĩu matunda rĩ nĩ ngũtinia ũrĩa njũĩ ũrĩa roho ekũndeithia. Mothe. Ukwenda dinie rĩrĩkũ na rĩrĩkũ? Ũgũtinia melon, apple na banana na mango. Nuthu nuthu. Dinie kĩ? Melon? Ciothe. Melon. Apple, pineapple na banana. Okay, iembe ndigane narĩo hau ndarĩ kũrai. Haya. Tũgĩthiĩte ono wakĩra rĩu tũmaĩ. Rĩu nyambie gũgĩkima. Rĩu process hau atirĩ na nĩ wĩkĩrĩte gacumbĩ? Nĩ ngwĩkĩrĩte cumbĩ ngĩtherũkia waru no nĩ ngũkĩongerera kanini. Okay. Rĩu hau ũkĩruga nĩ ũgwĩkĩrĩte gacumbĩ? Nĩ ngũtherũkĩtie waru na gacumbĩ no nĩ ngũkĩongerera ũkane. Okay. Rĩu nĩ haha nĩ ũranjĩra ndinie kũringana na ũrĩa roho ekũndeithia. Tinie. Ũguo ĩrĩa ũrĩa nĩ ũrarĩa. Ũguo rĩ. No tũrĩe rĩ igima. Bata nĩ rĩkinye nda. Nice. Haya. Mũkimo naguo ũkĩrĩ tayari. Rĩu nĩ hĩndĩ ũranjĩrĩria process. Ya gũkima. No waru ihĩu rĩ no ngahe no ũndũ ũngĩ. Hatirĩ no ũndũ ũngĩ. Kĩrĩ ũndũ ũngĩ. Niĩ to gwĩka atĩ to gũkima. Reke ngwĩre ndĩrona kĩndũ kĩega ta kahiũ kogĩ. Kahiũ gĩa kogĩ mũndũ nginya nĩ enjoyaga kũruta wĩra. Ũroreherwo kahiũ gatuhu. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ngĩmenya rĩrĩ. Wageria gũtinia nginya gĩtũngũrũ kaĩ kĩratinĩka. Utajua haujui. Ũmũthĩ ngeretie ndũrĩ wona mũgererie wa ũrĩa wageragio hĩndĩ ĩrĩa andũ mageragia. Haya. Inanathire. Na ndĩronire kwĩna kamacini gakuwa inanathi. Gakuwa inanathi. Around. Nĩ karoa wega. Nĩ karoa wega. Nĩ ũkageretie? Nĩ karoa wega. Inanathi rĩu yatũma mata maihũre kanua. Woi. Nĩ kararuta kĩrĩa gĩothe makoro mothe tondũ kaingĩ nyonaga tũmĩigua na nĩ he andũ matarĩ inanathi me allergy completely rũrĩmĩ rwao ruombokaga nĩ mananathi karoa wega biũ. Haya mwĩrori wa Kameme TV tũgagĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩharĩria irio citũ na ririkana tũgĩthiaga na mbere ndĩrenda gũkorwo bacĩrirwo na njĩra ciothe nginya nĩ njenji gũitwo nĩ mata. Ndĩrenda gũkorwo na mbeca mũhuko ciringi 300 ũkorwo wĩ mũhotani witũ wa kana. Ũkũingĩra haya thĩinĩ wa M-Pesa yaku wĩkĩre pay bill ya 5703131 account nĩ wĩkĩre kiugo jaza na wĩkĩre ciringi ciaku 99 5703131 account name ũgwĩkĩra kiugo jaza na wĩkĩre ciringi ciaku 99. Warĩkia wĩka ũguo ũkongerera mĩeke yaku ya gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra na ririkana nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria na gũtirĩ na mũndũ ũtarĩ na mweke wa gũkorwo agĩkĩhotanĩra. Nĩ negeirie mũhotani witũ wa gatatũ ekũrĩa mwena wa engineer. You never know kana no gũkorwo wĩ mũhotani witũ wa kana. Ũrĩa ngũkwĩra ũbatara gwĩka nĩ wĩingĩra hau thĩinĩ wa M-Pesa yaku na wĩkĩre pay bill ĩyo hũthũ mũno makĩria nĩgetha ũkorwo ũkĩongerera mĩeke yaku ya gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra. Ugakorwo ũgĩbiacarĩrwo na mĩena yothe. Ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũruga nawe ũgagĩthiĩ na mbere na gũkĩgeria mũnyaka waku wahota gũkorwo nĩwo gũkĩhotanĩra 300,000 Kenyan shillings. Wega Chef Alice nĩ mũkimo arabacĩrĩra harĩa. Nĩkĩ ndona waigĩrĩra nĩ kĩrĩa gĩtũngũrũ kĩa mũkimo. Okiu ũgwĩka atĩ kando nyona tũgĩitĩrĩria. Mũndũ endaga ũgakĩrugĩra kando no ũhũthĩre maguta kana ũhũthĩre butter. Butter ĩrĩa butter ndĩrahutĩka thikũ ici. Nĩwete thogora wa butter. Na tiga kũhutĩka ndĩroneka. Ona ina shortage ĩrĩa ndĩroneka kwa tukaginya ti cia gũkũ nĩ imported. Butter kinyethie nginya ngirina. Anyway, salted. No angĩkorwo wĩ nayo no ũhũthĩre either salted kana unsalted. Ndĩrĩ na thĩna. Ĩrĩa ĩna cumbĩ kana ĩrĩa ĩna cumbĩ. Kana ĩrĩa ĩna cumbĩ.
Haya ugagikaranga nigetha ucoke riu ugitiririe nayo nguku no iragithii na mbere he nguku ri wikira tumai ni njikirire okay niguo kiria mukimo ndugagitwo ucoke ukihenerio wanjie kuanga ciathire ciikurukire anga ni njikire meloni nyingi haha ithiwe haithuru bata ni mario kwiri ona weri we no yo ri maria koguo ri thondeke matunda bata ni meke atia bata ni mario presentation ni thiete kirathi presentation nani guo ngikuonetie nikio kuonia kumemerekia thiku imwe ri ya kere ni ukomemerekia tani ile ti wathomithio o muthenya koguo ri horera sawa na ndakihorera niwe ni undu wikaga every single day na miona he handu ndirathiite kuruga uria ukagira mundu ndiniria gitunguru we ndiniria giki ukaigua mundu akwira aca ni gitunguru aca he tumatunda na salad agathura kwanja maruga ri iruga ti huthu reke ngwire ti huthu ni ririene haya uitiriria kiria spinach uria ndirathi ngikimaga nigetha iki ugaitiriria kanini ugathi riu ukiroraga ndugagikire nyingi green yo ikorwo i nyingi green ndire yathukira mundu kwaya kuguo ori uragithi na mbere ugathi ugikiraga kindu gigwitwo witagwo atia spinach ciaku haya ni uko David ni ukurekereria ni ukunandikiria gukima njuke hau ngimire hau no ukimire hau haya kena riu kaguku nako gatigithiete ruo wega riu twatigio kuria hakuhi kuria riu we nukona uria urahiuria muiko ucio nukona uria ukuhiuria nginya nigetha mukimo wike atirire maundu kwanja riu ithu twakimaga uria wa nyungu ukanyitirira nyungu uguo na kuguru nginya mukimo ucio wike atia uiguane uguo ri maito abuinie ni enderete wega proper ni na cabaci ri tiga ni uthayo ukiingira na gutuika kiria kwetha mbeca ni kwanja icio unginjira nduge ma njiguaga uhitiirie mutikoragwo mwendogo ni process tutapa tutiandagi kiria kiratuma cioe kahinda karaihu uguo no mukimo ri thiku ici ni maundu ni mahuthire tatene no wa nyungu wi cama ni mwega wa nyungu kwanza wi cama muno ona ni gutuka ona githeri kia nyungu ri tukua nduge compare na giki kingi no ara itigiturikiria kiria wina nails no nginya ni undu wa kiria ni undu wa commenting no taru kitchen ndungikorwo na kiria ndungikorwo na ndwara ndaihu haya nyongerera kindu gigwitwo ora ni nyingi kimire no ngikimire ri ona kuringana uria uraufirafira kuma haha we perfect ni ukongerera nyongerera kindu gigwitwo spinach kanini ondu atari gothe kana gothe green chlorophyll ndire oraga chlorophyll ni chlorophyll yes ndire oraga mundu ndagitari magitwira turie nginya kiria indo cia green field itiguo riu haha ri ndeka ati ni kenda gitunguru kiu gia gukaranga mukimo he kindu gwikira he kindu kingi gwikira ta gitunguru aca ndugwikira kindu umuthi ni wararia cia kihumo ni waracama ndire kana ni eguthii ndire kana ni akurire ndamura hau nja ngiuma no aga guka we ni ureka atia ni ndiracama tondu gukorwo guturugira uturugagira umuthi kai no amenya india kwirire nie gwikira irio thani kuria aca umuthi gutiri anga kiria ndi wika kanje mukari atia ni nguguteithia kanje mukari atia haya sirio ni uhinyitie giko ndirona hanini ndiragucine ngwikiruga gitunguru
ugekira ucoka ugathii na mbere na gwika ugathii na mbere na gukima na gukima gitunguru kiu kirangivu ikihana wega haya wakiona mwirori to nginya ati mukimo ukarange kando aca no ru wakarangwo othe naguo nyonaga nduikaraga tondu ni ukuganda na hinya koguo rire rakaranga ri ni ka hindi yo tukiendanga no uria wagira we ni karanunga wega kuringana uria wakima mukimo ucio ungenetie waigua wi sawa ndaigua ndi sawa kimo ucio ni wathakara piu wakiruta rangi njega biũ lilo ni urona gukima mukimo karima nona githemba my friend wetagwo karima ruona ru haha ruona wife mati no ruona mundu agukimeire mukimo uri ona no ugitete ukiracia ndungiteta sigukiongerereka na haha gutiri undu ungi andu ingi magongona riu ta riu murakima igongona ona guo no ukarangaga kana he andu ni prefer utari mukarange ni gukuringana na preference ya mundu ya client aingi mendaga wi mukarange tondu hindi ria wekira gitunguru mukimo waku ndugukorwo tu tita flat ni gukorwo wina taste ukiria ni gukorwo wina taste tondu mamye ndurawikira kindu kingi ta riu ndungiwikira spice no gitunguru na maguta na maguta na formula cia mukimo othe kana ni wa njugu kana ni wa ki nino gwe kunegereria hoho wi sawa mukimo ucio ndigwiciria wina riri wina undu ungi urabatara gwikwo oho ni cia tu garnish kindu gigwitwo nguku no garnish na dania no ndiri na dania huo kiria wina kio huthira mwathani arakuria niki wina kio gukiruga ati ndiri na dania na nduka ni hingirwo kiria wina kio bata ni uruge wega karaga kamaya ngatia we huthira kiria wina kio Yocio buru twatigia kuihura ri oge no ndungi irigu no rio tugutinia nigetha tukirie riri turaihurira iriku kana ira ndireheria ni kengwetere turaihurira irigu no tukuongerera haha no age kuongerera irigu ni rikaga atiri nyonaga riki brown rigicenjia kara ringitinio ni ricenjagia ona kindu gigwitwo apple ungigiriria atia apple icio gwika ati gucenjia kara wona watinia mundu itagiriria lemon juice waitiriria mai ma ndimu waitiriria mai ma ndimu ona irigu ritingicenjia kara na ritigocenjia mucamire haya muthi twaria tene haha kota muthi tagukiria ranji the short course iria nguhe muno ya kuruga ri ikoragwo ikahinda kaigana atia short course azin mundu angenda kumenya kuruga na ihenya ri course iria nguhe muno ni ya miaka mieri igana mieri 3 wina kiogo kihuthu ni ukunane kana wina interest wona wafundithio ri hari uguthi kuruta wira no mi uguthi ukore nao he uria mararuga koguo uguthi na mbere ugithoma oria ru mathia na mbere very nice gutiri undu ungi thwe no kuria tutigitie no muthi nginya chef Alice njerire ni egwika atia ni egukorwo agikindeithia gukorwo tugika kindu gitagwo eating kirore kana kure online burauga atia na mukimo ni kindu very simple by the na kamukimo ni kega ni kanyitaga nda na the best thing ati ona kangirugwo karare no mugukaria muthenya uyu ungi koguo ri ti waste na ni kindu kiega ni irio ukuhe andu na cikorwo cie irio njega ikira ciaku we nguona ire 18 umothe ndigigeria kuria ndi wika apana no nginya turaria nawe muthenya wa muthi ndigigeria gukorwo ngiria ndi wika aje wendete party iriku ya nguku kuguru of course kuguru ni kutuka ni kukuihuragirwo arume no riria atakiri hori ukenji baba we mwenyewe ukaria no kuna na ukuikirira tunini nice wajiri andu ingi ni mendete nguku ya kienyeji muno
iyo niyo koragwo na order muno kwĩ ino ingĩ angĩrĩithie ngũkũ cia kienyeji amuheage amusupplyagire nĩ ũguo ekuo gũtirĩ ũndũ ũngĩ na nĩ makaingĩ nyonaga andũ magĩthamba moko na makarĩa na moko tũkĩrĩa na moko tũkũrĩa na kĩndũ gĩtwo cutlery rĩu matunda nĩ ũrĩa mbere kana thutha kana nĩ ũkwenda nĩ dessert cia mĩthemba mĩingĩ dessert ingĩ indagwo nĩ kĩ by the way dessert no kaingĩ nĩ irio iria ũrarĩa nĩguo angĩkorwo main course yaku yuma main meal yaku yuma nditũ dessert yaku yagũkorwo ĩtarĩ hũthũ nditũ rĩu nĩ ta mũkimo nĩ mũritũ koguo dessert yaku rĩrĩa gũkorwo ĩ nditũ ndũngĩrĩa rĩu tuge warĩa mũkimo alafu dessert yaku ũkorwo nĩ keki nĩ ũkũhũna mũno koguo yendaga according na meal yaku ũrĩa ĩhana kuo no ũrĩe kamũkimo coke ũrĩe ka scoop ka ice cream kahũthũ kana ka juice kanini ũguo ona ka juice gakorwo kĩa dessert na kana rĩu matunda no geterera nĩgetha ũkorwo wa host koguo irio ihũthũ ndũgakĩrĩa ũrĩa mwana gũkĩra harĩa ũikarĩte koguo irio ihũthũ nĩguo ngĩrĩa dessert nditũ ta keki nĩ kũingĩ nditũ tiga keki keki nĩ yothe thikoe haya rĩu ihinda nĩ wa rĩrĩ mũthĩ nĩ ndĩrakĩrora cumbĩ ngwĩciria hena ũndũ ũngĩ nĩ gũgĩkorwo tũgĩka the necessary na ũyũ nĩ ũndũ kũruga gũkũ no wĩbundithie nĩ hiũ nanjĩra nĩ hiũ iraririkana wanĩcirĩ ngũkũ ĩno rĩ no nginya ĩrĩnyitwo na moko tondũ rĩu rĩ ngũkũ no ĩndĩ ĩgĩkĩrĩo ndũngĩkĩhũthĩra fork no ũkĩenda no ũhũthĩre nĩgũkũringana na knife wĩna knife ndĩna knife haha tuonekana nĩ kuo angĩkorwo nĩ ĩkĩte atĩ nĩ what do you call it nĩ hĩte wega no bata wa na rĩu ngũkũ icamũkaga ihinda rĩigana atĩa angĩkorwo nĩwamĩkĩra indo icio ngugĩte iria wĩkagĩra nĩguo ngũkũ yaku ĩkorwo ĩ soft kana nyama ĩrĩa yothe ũratherũkia ndĩgũ take time nĩ ta ĩgĩthiĩ mũno nĩ ta 30 minutes ũguo 30 to 45 minutes ũguo no ĩkorwo ĩ ngũkũ nyũmũ mũno no ĩkorwo ĩ ngũkũ nyũmũ mũno ta gĩcogoo nĩ kĩoya ihinda mũno rĩu ũkĩenda gũkorwo wĩna pressure cooker ĩyo nĩ ihenya pressure cooker rĩu nĩ ta ndagĩka 15 20 nĩ ribũkagĩra andũ ũkĩaga gũkunĩka wega kana gũkunũra ndendaga ithako wĩ kwanja pressure ĩyo rĩ na nĩarikania gĩtawa kĩrĩa kĩngĩ kĩa andũ mahũthagĩra gĩa pressure no arikana gĩtawa kĩrĩa kĩarĩ gĩa pressure ona ndenda rĩu gũcame no arikana rĩu ũrĩa watũrugĩra no twĩre mawoni ũmũthĩ nĩwo gũtwĩra mawoni ma ũrĩa irio ihana rĩu ingĩkiuga atĩa mawoni ma irio ndugĩte we nĩwagua kũnjĩra mawoni nĩ mega nĩkĩo ndaigua hena ndĩraigua kao gĩtagwo tũ ka sweet and sour ngwĩciria nĩ ũndũ wa ka black pepper yuma white pepper sorry na curry nĩ ũndũ wa pepper nĩ curry powder very nice isawa gũtirĩ mũndũ ũngiuga irio ciake itirĩ sawa we no uge itirĩ sawa ngwenda hadithi tũrahinga mũndũ angĩenda gũkorwo agĩkĩgĩa na motungata maya okũrĩa ngĩũka thaa ici kwa kwĩna heho andũ nĩ marĩe wega nĩ ngoja nĩ ngatho nĩ gũtwanjĩria season ino ya heho na mũkimo kwanza kwĩna heho tũimaje rĩu ũrĩtaga ũcoke wĩgũthe cai nĩ ũguo ndũngĩũkĩra harĩa ũrĩ cai ti dessert no he karakinya ũkaigua cai nĩ wa bata ũkona every meal ũrarĩa gacai agakorwo hau nginya mwĩrĩ ũkanjino cukari nĩguo turanyua ndu by the way cukari ũkũ affect atĩa tarĩu indo ta pastry ta kũruga tondũ nĩ indo icio nĩ iria ihũthagĩra cukari mũingĩ of course nĩ gũthiĩ igũrũ nĩ ciko affect mũno side ya pastry tondũ pastry cukari nĩ ũhũthĩkaga kwa kila kĩndũ pastry nĩ kĩhũthagĩra mandathi mĩgate buns gũtigĩrwo itahũthagĩra cukari koguo nĩ ũgũkorwo affectĩte mwena wa pastry koguo no cikũhaicĩra hanini hau keki na no nginya tũtinie hĩndĩ ya kĩrĩa magongona rĩ haithĩ no tũgũ survive twĩre kũrĩa tũngĩmuona
Mwiroreri ugienda gutona Twisted Mark Gardens tukoragwo mwina wa Karen ukuhuthira Rangata Road wituke Bomas of Kenya next he ni ukona barabara iho yandikitwo Mukoyeti East ni 300 meters away from there ni ukona Twisted Mark Harieri niguo na ni ungikienda kunyona ni njikaga outside catering okorwo ni urenda wina ageni ni urenda kurugirwo no ugienda njoke ngurugire no unjethe na niguheana namba yakwa ya thimu ni 0708 78 49 13 no aranirie nani niguo agani ni kuma igana kana no ngiro ndugire gwakwa ni uguka ngurugire we wiki ni nguka wiki wakitita wakihe wira bata ni urihe ona ngikwa we wiki mami no kwa we wiki no rakenda kuria full course alafu nyonaga riri Alice hena kindu gitagwo meal planning andu aya makwa magibanga code diet ni no garugirwo ici ona maundu mau no wike wana we no kunjira kire urenda na ninga kuhenga kwira taru no unjire uri urenda njoke ngwire asa itungicenjia giki twikire giki no na riu ningukugeria guku advice ni advice aga kuguo ona no uruge cia nyonya mandu makiruga cia wiki na makaiga haya tiri ndunge Ibene hau no tuko tugikikiria tafadha no tigo gikeka ati ni kuria riu ni kuria kiriu Alice njwe haha weteire kamera tuhorie nyite ngukuyo na guoko nigetha nyite ngukuyo guo na mkono na reke kwire irio cie cama ikirio rimwe na nuonaga andu aitu akuria mariaga it's very nice very sweet kindu kiega muno soka hau magwa ikumutha andu gatagati Twaiko tugikiruga irio citu no akiona ni mukimo na wakona ngihota gukorwo gikiuruga na njira njega na ya kuhuthia maundu tubebe kado tumiji twaku kado waru ugacamura kado angikorwo ndukiri na spinach no uhuthire kindu gigwitwo kahurura kana mahuti ma marenge na mugacamura wagiitirira kamukimo waku ugakaranga na gitunguru na kaguku gaku na Alice agituonia o wega koguo ni irio ungihota kuruga wega muci na to spices turia wira twahuthira tungi natural koguo ukaria kindu kiega uguo wega muno makiria nyaririkana tigitiri heta tafarira tukirio na muhotani witu wa shiringi 300 hale thini wa M-Pesa ya kupay bill ya 5703131 account mkigo ni jaza shiringi ni 99 uguo niguo urehothanira shiringi ciaku 300 5703131 account ni gukiandika kiugo jaza na gwikira shiringi ciaku 99 no rakigeria maita maingi wakorwo gikiongerera mieke yaku ya gukorwo ugikihotanira muhotani witu wa kana etagwo Tamara Wanjiko is our fourth and last winner wa shiringi 300 namba yake gakirigana 405 wono cio niwe wakihotanira shiringi 300 besha farifari tugikinikiria tafarira itu ya muthenya wa umuthi tugo twoke maina kimwe gugutariria ndagota gukorwo akinyitanira na ithwe ni tukiurirwo ni jamba turakirutanigia wira nayo na ni akoretwo party to muno makiria gwitwo Victor turakimuhurukia muthenya wa umuthi na oho murata witu muno makiria turukona kirutania wira nake kundu gutiganite thini wa industry no ogwitwo Kihara wa Mwangi nake ni arakihurukia baba wao kuria mwena wa Naikuru koguo maundu ni maigi twaikorwo tugikigaya noguo na twakihana ndumiriri citu cia macaka ya kundu guothe na twaikorwo tugigitirihera tafarira itu ya muthenya wa umuthi hau gakihokate no wakorwo ugigithomithia kaundu kumetika twanjiririe kuma cihanda thinacara wakimenya kaundu kamwe kana meru rucio ni muthenya wa Friday na Friday ni wakimenya ni Rikiratha Friday ni haria tukorwo tugikiunikiriria kiumia in style no ndigikirikia itakinditi nyuma shabiki mukiuma online Karima Dr Paul Kibisho ni gatho muno ni gukorwo mugikinyitanira na ithu onawe haria hothe ukiri ni gukinyitanira na ithu gagitwo nonsizi wangethe na wabu itafere tukumemerekagiria na mundu gwitwo Maina Kihumo na ho tugikira gaturumo no ni tugikorwo tugikiria kana tukirikirio citu cia muthenya wa umuthi tuonane muthenya wa rucio mwathani arokumenyerera arokugitira na ugie na thayo wa Ngai utamenye koyo tari nginya rire tukonana muthenya wa rucio gĩa na muthenya mwega.